kuire na ndu aya ni maratu ni matukire asirika akwa ni reke ange kuire ginya ungithie ngari ni akwa YouTube uhingure oguo yabagia na nyoko ya jeri icho ige tiga ikwenda kumenya ni ciao no uyu wewe mudu mwega na ni unyitagirira mudu uyu we siaku duraina guku ruo yo ni ruo rukuhiririe Jehova ruo yo rutire haraihu na ngai ruaku ni utemanaga ndu roririe kana no tuhote ru andu aya niega ithe tiega na ni mendaine na ni getha uyu agi principles tondu uini wa muthungutho ungiaga mundu ukunyitiriire kuu ni kuri maundu maingi uyu ni atumaga uyu ni atumaga uyu a behave weru du weru guku kaina hindi ya singles no ru gaithania we ni ukuina guku rwimbo rwaku ni ukuina uri ukuigwa saitani ho agoka njuri riu uyu agaithanie we ugaithanie na wiine we were kethie na mbere gugutaitheria kameme-ini mwathani agoco praise god hamaritwa makwa njitagwo recho wanja wa ndung'u no ritwa ria wiini ndiitaga wanja asali ndaigua nyimbo ciakwa ndingiina guku na no wega nyoko ni muthuri wakwa na tuinaga hamwe na ni ndimwendete muno na ni nyendete bishop muno hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuokire no tuokire tũrĩ acerere tũgĩikara hau thutha matiamenyire mamenyire tumĩte rĩguo bishop ahũragĩra ndũna njĩra wĩ gũkũ no nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndũgamĩte haha ngai amũrathimo mũno na nĩ ndĩmwendete god bless you ĩni rĩu wethi wĩikare thĩ nĩ mũigua ta kũngĩkinya tha inya itahũrĩte rwĩmbo rwa wanja nĩ tondũ nake nĩ ngenagio nĩ kĩheo gĩake na korwo mũti ũyũ wanja nĩ ainĩte he nyĩmbo ainĩte cia gospel ngwĩciria ikĩaga mbia na nĩ wagwaga tonye ũyũ kũrĩa Deri ũyũ mũthuri nĩ mũndũ mwega ũyũ na we ũikare o ũguo na nĩ ta geithia andũ aya ũcoke tũina ibungo igĩrĩ cia ithatũ shalom ĩkai ũguo amarĩtwa njĩtagwo nyoko ya Jeri na Jesu nĩ mwathani mũtirũgame aya nĩ rũrainwo gũkũ nĩ niĩ ndaheana rũtha mwana ũyũ weke atĩa ĩni tũti Nejoe moruru mo amadena, kwe ikona